Gĩikaro-inĩ na memba a ngwatanĩro ya arũgamĩrĩri a andĩki a mohoro, mwandĩki mũnene wa rũhonge rwa wandĩkithia wa andũ Baruthi Professor Julius Bitok augĩte atĩ mwana wothe ũgaciarwo kwanjĩrĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte wa gatatũ handũ ha kũheo namba ya gũciarwo ya birth certificate ĩrĩa acokaga gũtigana nayo akinyia mĩaka 18 akĩheo kĩbandĩ akaheo namba yake kĩũmbe ĩrĩa egũtũũra ahũthagĩra maũndũ-inĩ make mothe kinya rĩrĩa mũndũ agakuua. And it will be a number they will use as their birth certificate number. It will be their index number when they go to primary school. It will be their index number when they go to high school. It will be their ID number when they get to 18. It will also be their KRA PIN number. It will be their NSSF number, NHIF number. There will be no need of census. There will be no need to register as voters because it will be automatic. When you get to 18, you get your ID number printed. Na wadu arĩa makinyĩtie mĩaka 18 onao nĩmekũheo namba yao ngũrani ĩhana ta ya kĩbandĩ ĩrĩa ĩrĩkoragwo nenda-inĩ no gũtirabatara wandĩkithia mwerũ gũkinyanĩria maya. And we are saying we have very clear intentions before the end of this year to roll out what we call national digital identity. National digital identity. That will be a card which has a chip, and that the number in the card that we shall issue now will be same as your national identity card, so that we don't confuse the system. The current ID card, we are going to graduate it from the second generation into a third generation ID, which we are now calling National Digital Identity Card. Ona wandĩkithia wa athami a bara makĩria ya 600,000 arĩa metharĩire gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgũtabanio na metĩkĩrio gũcoka kwao kana matuĩke raia a gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo manyite itemi harĩ ũkũria wa bũrũri. Thirikari yugĩte gũkoretwo na mathabu mataratwarana ma mũingĩ na maũndũ ma mũingĩ na rĩu ĩrenda gũkorwo na ithabu rĩmwe tu. We want to create one database for the entire government, so that every time you go to a database in NRB, it is the same database in immigration, it's the same database in CRS, it's the same database in KRA, it's the same database in NHIF, such that we are able to integrate, and that when you take your card, you can be identified the same way in all these databases. Gũkĩrĩ ũguo ikinyĩrĩire atĩ gũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ motungata mothe 5,000 ma thirikari magakorwo mekĩrĩtwo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩguo mũingĩ ũgatungatwo na ihenya hatarĩ gũcerithĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.